You. Hi there. Selena! It's great seeing you getting so much value for your money. Well, it's important to save as much as you can. You save everywhere. Except for here. This is where you're throwing money down the drain. How? On this cleaning product. Impossible! Harpic 10X. While other cleaners blow away, Harpic 10X's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products. And great savings too! Gũtuĩkaga mũthũngũ ateire mabu na nyuki, no rĩu Golden Dream Land and Properties Limited nĩ mamĩonete thĩinĩ wa project yao njerũ, nĩyo Furaha Gardens na Nyuki. Project ĩrĩa nĩ ndagĩka 20 kuma na Nyuki taũni na kilomita 1.5 kuma highway-inĩ ya Nanyuki gũthiĩ Rumuruti. Project ĩno ĩriganĩtie na rũnyanjara rwa nyamũ rwa Olpajeta Conservancy, Samuel Eto Academy na Endana Primary School. Nĩ buroti cia 50 by 100, kwĩna maĩ, thitima na barabara nĩ thondeke wega. Nĩ handũ ũngĩgũra na wake o ũrĩo, kuona kwĩna neighbors. Thogora nĩ ciringi 200,000 na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera 0718 004455 kana ũtũcerere Ruiru Town, BD House, ghorofa ya gatatũ. Golden Dream Land and Properties Limited, your home, your comfort. Kira! Kira? Where are you? That's why you need the superior protection of Mortein 360 degree reach. Only this has 11 fans, which enable it to reach the farthest corners. Mortein, total indoor protection. Inoro TV tũrakũrehera mogarũrũku tabarĩra-inĩ citũ. Kumkum Badia ĩrĩũkaga o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ wega mũno tũmenye mĩtaratara ya watho ĩrĩa ĩbatiĩ kũhũthĩrwo. Menya kĩhoto gĩaku o juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Kwenda pesa kana bahasa? Geria mũnyaka o juma thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici hũrani thĩinĩ wa Inoro TV. Ai, kase. Ni nini unashika ma feelings? Si unajua nilikuwa nimeenda kutafuta maji. Mi wanga na kumind na siwezi kosa kushika simu yako. Ndo maana hata season ya maembe na machungwa ikifika muwanga na kutafuta kwa simu. Ai, na kutafuta kwa simu. Ai, wacha kushika feelings nani. Dial *811*338# to get Kase. Good morning o harĩa hothe ũrĩ, ngakũnyita ũgeni rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno wendete ya Inoro Rũcinĩ. Hau kabere mũkwaragia maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti, no reke tũingĩre ũhoro wa thũgũrĩ ya mĩgũnda. Na tũkĩaria ũhoro wa thũgũrĩ wa mĩgũnda, tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte megiĩ ũhoro wa nĩkĩ wagĩrĩire kuonjoria kana kũigithia gũkũ thũgũrĩ-inĩ ya mĩgũnda. Ririkana ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre, na twĩna kambuni ĩtagwo Golden Dreams Land. Nĩ tũkwĩrwo ũhoro wayo makĩria nĩ MD wao ũgwĩtwo Fred Kahũra. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni wanaigithia gũka nĩ kwenda kũigithia, ririkana no wanjie kwaranĩria nao. No ĩkorwo nĩ kĩũria ũrenda gĩa gũgũteithia, kĩu nĩ ũgũtũtũmĩra namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. Nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, na nyite mũgeni ũrĩa ndĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Kũhana atĩa, my brother? Ndina ũru. Yes. Mr Njoroge. Ndakena mũno gũkuona rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na nĩ ndakena. Na tũracokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarahũra, gũtũhe mĩhũmũ ona gũtũhe hinya wa kũhota gũkorwo tũkĩroka. Mĩeke ĩheagwo andũ othe, ũtiganu nĩ ũrĩa ũgũtũmĩra mweke ũrĩkũ, ũtiganu nĩ ũrĩa ũgũtũmĩra mweke ũcio. Koguo ngũgeithia mũno na ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni thĩinĩ wa Inoro TV. Yes. Karibu sana. We niwe MD kana managing director wa Golden Dreams? Sure. Golden Dreams no? Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Fred Kahũra, director, Golden Dream Land and Properties Limited. Golden Dream Land and Properties Limited nĩ kambuni ya wendia na ũgũri wa mĩgũnda, na kanjuge nĩ kambuni ya real estate ĩrĩa kĩwatho nĩ twĩtĩkĩrĩtio, kana it is a registered company ĩrĩa tũregistrĩte na mĩtaratara yothe ũhoro wĩgiĩ kũregister na kũhingũra kambuni na maũndũ mothe ma thirikari nĩ tũrũmĩrĩire. Na makĩria ya macio mothe, mũndũ ũgwĩtwo Njoroge rĩ, twendagia mĩgũnda na tũgũraga mĩgũnda. Koguo tũkoragwo kũrĩa mwena wa Ruiru, BD House, ngoroba nĩ ya gatatũ. Wakorwo ũkĩingĩra hau, wakorwo ũgĩcemania hamwe na ithuĩ, wakorwo ũgĩcemania na timu itũ, wakorwo ũgĩcemania na CEO na andũ othe arĩa tũgĩkorwo tũrĩ nao kũndũ kũrĩa. Tũgakorwo tũgĩtigĩrĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ ng'ũndũ rĩ, nĩ wakorwo ũkĩmenyekana na nĩ twakorwo tũkĩũruta na njĩra ya wĩigĩrĩrĩki. Nĩ amu mũndũ ũgwĩtwo Njoroge rĩ, ũhoro kuma tene tene Mũgĩkũyũ oĩkaine kũhithia ciringi yake tĩri-inĩ. Na maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ igai rĩrĩa rĩega ũngĩtigĩra ciana ciaku rĩ, no matigĩire kĩndũ gĩgwĩtanio kĩrĩa kĩao. Actually mau nĩ maandĩko maugĩte atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno ũngĩtigithũnũra haro thĩinĩ waku mũciĩ nĩ ũtigĩre generation yaku kĩndũ gĩtagwo igai. Mathĩna marĩa makoretwo marĩ kuo mũndũ ũgwĩtwo Njoroge rĩ, nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ aciari aitũ arĩa twĩ nao currently rĩ, ti aciari arĩa twarĩ nao hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, tondũ aciari aitũ maumĩte kuma kũrĩ aguka, nao aguka rĩ, matiahotete gũkorwo. Ririkana arĩa meragwo atĩrĩrĩ, tũkũhe, rekei tũmwenderie na haha ĩ, maku, tigai gũtũhe na hau, mwatũnengera gĩthaka-inĩ. Koguo amwe matiataũkirwo nĩ mĩaka ĩrĩa mahetwo hĩndĩ ĩrĩa thutha wa kũrũĩra wĩyathi. Koguo aciari aitũ magĩkorwo me victims ya ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa matigĩirwo. Koguo nao rĩ, ona ĩkorwo harĩ tuge harĩ na ĩka ĩmwe rĩ, na magĩciarirwo marĩ anana rĩ, nona mũndũ agayaga kaithi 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 kaithi. Na ũmenye aciari aguka aitũ a tene rĩ, magĩaga ciana na atumia aingĩ. Actually nĩkĩo wonaga Mũgĩkũyũ ataragwo na kĩndũ gĩtagwo ithaka na atumia. No rĩrĩ, thutha wa macio mothe rĩ, ciana iria ciatigirwo rĩ, ithuĩ tũgĩũka. Thutha wa gũka rĩ, twakorire karũrĩmĩ gatigĩtwo na gatigĩrwo aciari aitũ. Koguo rĩ, kĩrĩa igai rĩrĩa aciari aitũ matũnengete nĩ kĩndũ gĩtagwo gĩthomo, na nĩkĩo tũrĩ haha twĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Na gĩthomo kĩu nĩkĩo thutha wa kũmagaĩra, mami agĩthomithia akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ringa gĩthomo itherũ tu, nĩ ũgacoka ũnjĩre kĩrĩa ũkangaya. Ngaya rĩu ndĩna hi ngaya rĩu ndĩna hinya. Na igai rĩrĩa tũgaĩte kuma kũrĩ aciari aitũ rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo gĩthomo. Naguo rĩ, tũngĩmatigĩra kĩ, na ciana citũ tũngĩcitigĩra kĩ, no twĩyumire na twĩthitũkanie kuma na haro. Ta rĩu niĩ gwitũ rĩ, niĩ na my brother rĩ, ũmenye ingĩhĩtia njake thĩinĩ wa harĩa baba agaĩirwo nĩ guka rĩ, na ũmenye nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ atatũ no mahihinyanaga makauga we nĩ anga nĩ ũkĩrĩte hakwa kana nĩ ũkĩrĩte hakwa. Ithuĩ tũngĩthiĩ twake harĩa rĩ, kĩndũ gĩtagwo kĩoro rĩ, ndiamenya kũrĩa tũngĩiguithania tũgũgĩaka, tondũ no twakire nja ya mũndũ. Kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro wĩgiĩ gũikara harĩa kana nyũmba mabati rĩ, no ũgitĩre maya matatagia kwene. Nĩwona haro iria rĩ, ciakorwo cikĩyumĩria hĩndĩ na hĩndĩ, na actually nĩ kũrĩ andũ matainũkaga Easter, nĩ kũrĩ andũ matainũkaga thigũkũ. Nĩ ũndũ kĩ? Nĩkĩ mathiĩ? Mathiĩ macira ma mĩgũ na mĩgũnda. Thutha Nĩ ũkĩrĩtie mũhaka, nĩ ũgucirie mũhaka, nĩ ĩ. Yes. Rĩu maũndũ macio rĩ, magatũma mũrũ na mũrũ wa nyina mahutatanĩre, magatũma mũndũ ũgwĩtwo mũciari na mwana wake maikare kare marĩ thũ, magatũmaga mwana akonaga atĩrĩ, kaĩ mami athũire mũno, kana kabaĩ baba athũire mũno, na tũkeyũragia atĩrĩrĩ, guka nĩkĩ ekaga? Na haha nĩho na ririkana mũndũ ũgwĩtwo Esau erirwo atĩrĩrĩ, na rĩrĩa ũkamenya icoki ĩno ũndũ wa kĩrathimo nĩ gĩathiĩ, icoki rĩa mũrũ wanyu nĩ ũkahota kwĩyohora kuma thĩna-inĩ ũrĩkũ, nĩ ũkahota gwĩkundũra kuma thĩna-inĩ ũyũ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, guka gũtirĩ kĩndũ mainũkirie, a baba aitũ gũtirĩ kĩndũ mainũkirie, we ũkũinũkia kĩ? Thank you. Thank you. Golden Dreams mwathiĩ rĩ? Golden Dream kwa ihinda rĩrĩ nĩ twĩ mwaka wa kerĩ, na nĩ tũragatha Ngai tondũ twambirie ihinda-inĩ rĩrĩa tũrarĩ ũhoro wa COVID, ihinda rĩarĩ iritũ mũno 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 mũno. No reke ngwĩre, bwana Njoroge, ũhoro wĩgiĩ Golden Dream rĩ, reke njuge nĩ ta kĩroto, other than kĩroto tũgacoka tũka actualize kĩroto gĩkĩ. Golden Dream rĩ, nĩgetha yũke rĩ, yokire nĩkĩ gĩatũhihinyire nĩgetha twambĩrĩrie ĩ, nĩkĩ gĩatũhihinyire? Nĩkĩ gĩkĩ tuonire kĩngĩtũma tũkorwo tũkĩhota gũkorwo tũkĩenda kũingĩra thĩinĩ wa line ya gũkorwo tũkĩendia ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda kana ũhoro wĩgiĩ ng'ũndũ? Namba ĩmwe, nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndagĩtũra ndĩ mũmemerekia thĩinĩ wa ceceni ĩmwe, na thĩinĩ wa newsroom kana hau wĩikarĩte rĩ, mũndũ wothe ũrakwĩrora ndagĩka ĩno kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, oĩ we nĩwe kĩhonia, sorry, oĩ we nĩwe kĩhonia gĩa kwao, kana we nĩwe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa hihi maremera kũ. Na nĩkĩo iguaga mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ thitima gwitũ ĩ, wagĩ connect nau na mũthuri ũrĩa mũrata waku, wakĩmwĩra atĩrĩrĩ, kũndũ kũna rĩ, gĩtũrorega thitima, tondũ ũguo nĩguo tũĩkaine twĩ ta koguo nĩguo mũĩkaine mwĩ ta memerekia, kana ũguo nĩguo kĩondo kĩa ũmemerekia gĩkoragwo. Koguo rĩ, thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ, ririkana tũrarĩ ihinda rĩa kĩndũ gĩtagwo broti, maguta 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 maya wona rĩrĩa mokire rĩ, gwĩkorwo na andũ aingĩ nĩ makairio na magĩkaithio mũno ihinda-inĩ rĩu. Koguo ũgakoraga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, ndathiĩ ndoka nderwo kana kĩmenyithia gĩoka, na nyambe njokerie Royal Media ngatho mũno, na nyambe njokerie Inoro, ceceni Inoro TV ngatho mũno. Nĩ ũndũ kĩ? Tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ ũthuthuria ũrĩa mwĩkaga mũndũ atanamba gũka gũkũigĩra kĩmenyithia gĩake, tondũ ũhoro wĩgiĩ andũ gũkaya rĩ, andũ magacoka mege atĩ niĩ ndonire Inoro, ĩ niĩ nĩ Njoroge wa Wanjĩtire, director, ĩ niĩ nĩ mũndũ fulani ndonire agĩtũmĩka. You see, nĩ hau nĩho ngwĩciria niĩ ndahocetio thutha wa gũkorwo atĩ nĩ ndĩrarutĩra kambuni nyingĩ mũno. Na kana kĩmenyithia nĩ gĩũkire na nĩ kĩrĩhirwo na kũrĩa. No rĩu niĩ tondũ kĩrĩ kuona ndirĩ kĩna hinya, tondũ nĩ kũrĩ policy cia kũndũ kũndũ, na inyuĩ policy ĩrĩa mwĩkĩrĩte kĩndũ kĩa mbere rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo gũthuthuria. Tukamba tukamenya kana kambuni yaku nĩ ĩrĩhaga igoti, kambuni yaku ĩna obici, mũgũnda ũcio ũroka kwendia ũmũthĩ, tondũ nĩ ũgũkĩtwĩra mũgũnda ũrĩa ũrendia kana nĩ waku. Maũndũ ma mũgũnda itotawĩka no mau tũgacoka tũkera mwĩroreri atĩrĩrĩ, ona ũtanagũra mũgũnda ndũgũragwo ta ta mũgate. No nake athuthuria hau hangĩ. Haya, rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ũkĩanjĩrĩria Golden Dreams nĩ ũndũ wa mathĩna mau ma kuona atĩ andũ nĩ marakaithio mũno. Andũ magĩũka mũno, na rĩu rĩ, andũ moka mũno tukiuga atĩrĩ, enough is enough, reke rĩu twambĩrĩrie haha. And let me tell you, kũu kũhana thibitarĩ kũrĩa ũthiaga gwĩ thibitarĩ ũgĩturwo nĩ gĩgo, ndagĩtarĩ akuona agatheka, akamenya rĩrĩ nĩ rĩa root canal kana rĩrĩ nĩ rĩa nĩ rĩgũkũrwo rĩgũkũrwo kana agakĩũraga. Ũguo nĩguo twamuire gũikara, kana rĩu nĩ rĩu rĩrĩa twaikarire. Na nĩ ũndũ ũguo mũndũ ũgũtwo Njoroge rĩ, thĩinĩ wa kĩhinda-inĩ kĩu rĩ, gĩtiarĩ kĩhinda-inĩ kĩhũthũ, but I thank God, ndĩragatha Ngai ũrĩa tũkoragwo tũigĩte harĩa mbere. Actually, other than being the MD, ndingĩhota gũkorwo ndĩna ũgĩ ũcio hatarĩ Ngai, tondũ Ngai nĩwe ũheanaga kĩ, Ngai nĩwe ũheanaga ũgĩ ũyũ wothe wa kũhota gwĩka maũndũ maya mothe. Tũkĩona thĩna nĩ kĩ, thĩna nĩ kĩndũ gĩtagwo title. Title rĩ, ĩrarehera thĩna kũ? Na ũtoguo ũguo ũhoro wĩgiĩ ũthuthuria rĩ, andũ rĩ, nĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo due diligence. Na haha nĩ ngwĩra mũndũ ũrakorwo ũkĩenda kũigithia, na mũndũ wothe wanaigithia na Golden Dream, na mũndũ wothe wanagũra hamwe na ithuĩ, itanamba gũkũra project ĩrĩa tũrĩ nayo rĩ, kĩndũ kĩa mbere wagĩrĩirwo nĩ kwamba gwĩka ũtanamba gũthiĩ kũgũra mũgũnda, amba ũthuthurie kambuni toguo inyuĩ mwĩkaga. Number 2, amba ũmenye kambuni ĩyo rĩ, nĩ a arũgamĩrĩri a kambuni ĩyo. Number 3, mĩtaratara ya kambuni ĩyo rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Ta rĩu ithuĩ rĩ, ũrĩa twĩkaga rĩ, kana maũndũ marĩa twĩkaga rĩ, nĩ maũndũ mahũthũ mũno. Twĩraga atĩrĩ, mũndũ ũtanamba gũthiĩ kũgũra mũgũnda, amba ũka obici. Noka na ithuĩ nduona kĩmenyithia gũkũ kwa Inooro TV. Rĩu rĩ, ũka obici, obici citũ ci kũrĩa mwena wa Ruiru, BD House, ngoroba-inĩ ya gatatũ. Ingĩra hau twĩkĩre tũmakinya twega mũno tũrakũ direct nginya obi nginya obici-inĩ citũ. Wona warĩkia gũkinya handũ harĩa rĩ, nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩrwo nĩ andũ arĩa me harĩa obici-inĩ magĩgũtangĩkĩra na njĩra njega mũno, tondũ ndagĩtangĩkĩrwo harĩa ndona ũndũ gũkũ ndekĩra ndekĩra mũhũri ũhoro ũtugi na ũtana, ndekĩra mũhũri na noguo maũndũ marĩa makoragwo nginya kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, wona warĩkia gũthuthuria rĩ, ũgacoka ũkamenya atĩrĩ, project iria andũ aya marĩ nacio nĩ irĩkũ. Na before wambe ũgũre the current project rĩ, iria makoretwo marĩ nacio hau gabere rĩ, nĩ irĩkũ na makoretwo magĩka atĩa. Kũu nĩcio wĩtagwo mũtaratara wa gũthuthu. Yeah, na njĩra nguhĩ mumĩte ha mwendetie wanjĩra mwanjirie kĩndũ ta 2 years ago kana mwaka ũmwe mũthiru, ũyũ nĩ mwaka wa kerĩ, nĩ kũ mwambĩrĩirie, mwambĩrĩirie kũ? Twambĩrĩirie, reke ngwĩre, twambĩrĩirie kũndũ gũgwĩtwo Masinga. Nĩ ũyũ nĩ mwena wa Machakos County. Machakos County rĩ, tũkĩendire na tũkĩambia project ĩtagwo Masinga Plains. Kumana na hau twambia Masinga Plains rĩ, tũgĩũka Amani Gardens, tũgĩũka Faraja Gardens phase 1, tũrĩ o Machakos, Faraja Gardens phase 2, Faraja Gardens phase 3, tũgĩthiĩ Katutu. Katutu rĩ, nĩ wa slide no ĩ thĩinĩ wa Kitui County, wa slide barabara ya gũthiĩ Kitui Kibwezi Highway. Tũgĩũka mwena wa Katutu, tũracoka tũrendia kĩndũ gĩgwĩtwo Faraja Gardens phase 4. Na matangatho maya mothe tũkoretwo tũkĩmeka thĩinĩ wa Inooro TV na o hamwe na Inooro Radio, hamwe na ceceni iria ingĩ mũkoretwo mũrĩ nacio. No mostly tũkoragwo twĩ concentrate na kĩndũ gĩtagwo Inooro TV, tondũ nĩ kĩrĩ ũrona kuona gũtũma ũ actualize, na ũgĩthiĩ ground ũthiaga gwĩkĩra mũho ũthiaga gwĩkĩra mũhũri. Na nyambe njokerie aigithia othe ngatho arĩa magũrĩte hamwe na Golden Dream Land and Properties Limited. Niĩ tũmũhoyagĩra Ngai ũtukũ na mũthenya atĩ one, tondũ atũrĩa mũrathimĩte mahinda-inĩ marĩ mothe nĩ ũndũ wa kĩmũndũ gũtwo Njoroge, tondũ tiga nĩyo rĩ, other than kwĩrutanĩria rĩ, other than maũndũ maya mothe rĩ, nĩ kambuni ya Golden Dream tũtingĩrĩ na ndingĩrĩ na mũgambo ũguo ndĩrauga. No mũgambo wĩkĩrĩtwo hinya na kĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo delivery thĩinĩ wa project. Na no nyende mũndũ thĩinĩ wa tiga namba ya 07 thĩinĩ wa namba yaku bwana Njoroge, project icio ndagweta, either kana ũgũrĩte Masinga Plains, hau nĩho ndĩroka ũhoro wĩgiĩ thiri kana kĩrĩa gĩtũmĩte tũhote gũkorwo Mũkũrĩte na ihenya ũguo. Tũkũrĩte na ihenya ũguo. Na nĩkĩo harĩa ngũria atĩrĩrĩ, ndĩtwamenya atĩ nĩ tũigia mwĩto ũcio rĩ, nĩkĩ gĩacokire gũtwĩta kana twacokire kũmenya thiri nĩkĩ? Thiri nĩ tai thiri nĩ taitũ. And that's why Golden Dream Land and Properties Limited, we don't issue certificates and we don't issue ballot. Tũtiĩkaga, those are the don'ts, maũndũ marĩa tũtekaga. Tũtiheana certificate na tũtiheanaga kĩndũ gĩgwĩtwo ballot. Ithuĩ tũheanaga kĩndũ gĩtagwo title, na title rĩ, tũderivaga kwa ihinda rĩigana atĩa? Hihi wĩ hau ũgũrĩte na Golden Dream Land and Properties Limited? I can challenge myself as the MD of Golden Dream Land and Properties Limited, nĩ ũgũrĩte na ithuĩ Masinga Plains, Amani Gardens, Faraja Gardens phase 1, Faraja Gardens phase 2, Faraja Gardens phase 3, Faraja Gardens phase 4 na Katutu Gardens. Hihi nĩ ũgũrĩte na ithuĩ na tũtikũhete title? Yakwandĩkĩre. Anyandĩkĩra namba itũ ya SMS nĩ 22488. Nĩ mwaheanire title deeds kũrĩa kũndũ gwĩtwo last year, nĩ mũrarĩ na ũhoro wa kũheana title? Yes. Mwaheanaga kũ title icio? Ithuĩ tũretĩkaga rĩ, tũheanaga title na ihinda rĩa thikũ 21. No kĩwatho rĩ, nĩ ũndũ wa mũndũ ũratwĩrorera rĩ, kĩwatho watho ugĩte atĩa? Wagũra mũgũnda mũthenya wa ũmũthĩ, wagĩrĩirwo nĩ kwĩgwatĩra title deed yaku thĩinĩ wa thikũ 90 peke yake, in 90 days. 90 days peke yake you should, kana wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩgwatĩra title deed yaku. No ithuĩ tũgateng'era gabere, tondũ kĩndũ gĩtagwo thayũ, bwana Njoroge, ta rĩu nĩ ndeigua ndĩna gĩkeno mũno, tondũ ona other than gũkorwo hihi ngĩanĩrĩra project ĩyo tũrĩ nacio rĩ, ndĩna thayũ wa atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtũmĩra hau akwĩra twĩna thirĩ wakwa wa title. Na nĩkĩo ndameraga twĩna thirĩ waku wa title, twĩre. Other than project ĩyo tũgakorwo tũkĩanĩrĩra na tũgakorwo tũkĩheana title yacio, na nĩ ngoka haha ngwĩre project tũgakorwo tũkĩanĩrĩra, project ya Masinga Neema Garden ĩrĩa twendagia ciringi 100,000, na tũgakorwo tũkĩmĩheana title. Nĩ nĩ ya tũraria ũhoro wa February na January mũico-inĩ, no title ciaguo ciacio rĩ, kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ ũngĩ rĩ, tũtanakinya Easter rĩ, tũgakorwo twĩna title icio. Ko tũthiranie thikũ mĩrongo kenda. Neema nĩ ĩrathirire? Neema nĩ ĩrathirire. Haya, rĩu rĩu nĩkĩo nĩkũ kũngĩ na property thaa ici, nĩgetha tũririkanagie mũndũ, tondũ tũkĩaragia rĩ, nĩ wega andũ makaririkanaga atĩrĩrĩ, no tũrendia, no tũkirie kwendia. Yes. Na tũtanamba kũingĩra thĩinĩ wa tũkĩhutagia project ĩyo rĩ, tũtamba tũhutie project ĩyo, twaria ũhoro wa rĩ igongona rĩu wakorwo wanjũria rĩa ũheani wa title. Koguo rĩ, tũrakoretwo kana gwa currently twĩna project gũkũ mwena wa Nanyuki. Nĩguo. Nĩ kĩmenyithia kĩrĩa tũkoretwo tũrĩ nakĩo gũkũ na Nanyuki, nĩyo project ĩrĩa tũkoretwo tũrĩ nayo, na tũkoretwo tũkĩmĩendia gwa ciringi 200,000 tu. Na tũkĩingĩra hau rĩ, nĩ ndona mwerekeri agĩtuonia ũhoro wa igongona rĩu twarĩ narĩo. Igongona rĩu ũrona hau, bwana Njoroge rĩ, Gũkũ kwarĩ kũ? Gũkũ nĩ haha golf club, harĩa Ruiru Golf Club. Nĩ ũrakĩona andũ marĩ aingĩ mũno na andũ marĩ akenu mũno. Reke ngwĩre, na tũraria ũhoro wa December rĩrĩa andũ mena mĩhang'o mũno ya gũthiĩ holiday, maũndũ macio mothe. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩ, nĩ igongona twakorwo tũkĩheana title cia project ya Katutu ĩrĩa twakorwo tũkĩanĩrĩra gũkũ. Koguo ithuĩ twarĩkia kwanĩrĩra rĩ, kĩu kĩngĩ twĩkaga nĩ kũheana tai Title. Twarĩkia Katutu Gardens rĩ, tũreka kĩndũ gĩtagwo Faraja Gardens Phase 4, nĩguo tarĩki 12, nĩgetha tũingĩre kũrĩa mwena wa Nanyuki rĩ. Tarĩki 12 rĩ, twakorwo tũkĩheana title ingĩ cia kũndũ gwĩtwo Faraja Gardens Phase 4. Koguo gũtirĩ mũndũ twĩnake wathire wa title wa mwaka mũthiru, gũtirĩ mũndũ twĩnake wathire wa title wa mĩeri 3 mĩthiru, gũtirĩ mũndũ twĩnake wa title thirĩ wa mĩeri 4 mĩthiru. Tũraria ũhoro wa the current project that we are selling. Ĩyo no thirĩ twĩnaguo kwa ihinda rĩrĩ. Koguo rĩ, thĩinĩ wa ũheani witũ wa title rĩ, ũguo nĩkuo twĩkĩrĩte kipaumbele, kana nĩ ũndũ ũrĩa twĩkĩrĩire mũno, atĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgũra mũgũnda na wĩgwatĩre tai Title. na wĩgwatĩre title. Ĩyo nĩyo thiri ĩmwe, na kĩu nĩkĩo kĩngĩtũma ũtiganu wa rĩrĩa, tondũ cũcũ maitũ rĩ, ũrĩa wĩ harĩa gĩcagi rĩ, thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo buroti, kwenderio buroti maguta maguta rĩ, nĩ waririkana rĩrĩa twanagĩra buroti maguta maguta? Ona ndĩreyũria atĩrĩrĩ, tondũ thaa ici iracia ndĩragĩtwenderia maguta rĩ, maguta mau twakĩanĩrĩire harĩa Nĩ maguta twagĩrĩire kwendia kana nĩ buroti? Timo tũngĩragĩka, timo tũngĩragĩtahia angĩkorwo tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo buroti maguta maguta. No nĩ rĩrĩ, nĩ mũgambo wokire wa kũhota gũkorwo tũkĩendia. No rĩrĩ, thĩinĩ wa buroti maguta maguta rĩ, andũ makĩingĩrwo ndiru-inĩ matarĩ mahota gwĩcomora nginya ũmũthĩ ũyũ. Ndĩramĩhe mũndũ atwĩrora harĩa rauga atĩrĩ, kahũra kũramenya marĩa ngereire. Ũguo nĩguo ma, tondũ maitũ wĩ harĩa rĩ, araita maithori ũtukũ na mũthenya akĩũria atĩrĩ, rĩu kamũgũnda ndagũrire rĩ, ngegwatĩra taitũ rĩ? Wagweta taitũ ehenũkwo. Ũtiganu wa certificate na taitũ nĩ kĩ? Nĩ ta thaa ici nona mũndũ wĩ certificate nĩ taniĩ, tondũ njikĩrie gĩtĩ gĩkĩ njoke njehere show-inĩ yaku nyumagare, no we nĩwe wĩna taitũ, tondũ we nĩwe control kĩ, we nĩwe host. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩa, bwana Njoroge, atĩ thaa ici ũngĩthiĩ ũthiĩ cira-inĩ wa mũndũ wĩna taitũ na mũndũ wĩna certificate rĩ, no ta wĩra wa burĩ, tondũ ndũngĩhota kũhotana. Mũndũ wĩna certificate no ũhotwo. Ta thiĩ wĩikare harĩa, wĩikare thĩ uge atĩrĩrĩ, "Ĩ, niĩ rĩ ndĩna title, ndĩna certificate." Ndokaga cira wĩragwo, maitũ ikara mwena ũrĩa. No ĩ, mũndũ wĩna title okaga na slippers igoti-inĩ, okaga ĩkĩranĩtio ũguo. No mũndũ wĩna kĩrĩa okaga, ona arokaga tene mũndũ wĩna certificate, nĩgetha ahote gwĩtete nĩ mĩario mĩingĩ gũkĩra mũndũ wĩna title. Mũndũ wĩna title augaga atĩrĩrĩ, iratathi rĩrĩ mwona ndĩ narĩo nĩ rĩa Rĩakwa. Na rĩandĩkĩtwo niĩ, ambia icaci. Thank you. Harĩ reke tũthiĩ Nanyuki. Yes. Nanyuki nĩ kĩ kũrĩ? Thutha wa kũrĩkia Faraja Gardens Phase 4 rĩ, tarĩki 12 mweri wa 2 rĩ, tũraingĩra kũndũ gũgwĩtwo Nanyuki. Nanyuki rĩ, why Nanyuki other than gũkwenderia mwena wa Machakos? Tũraingĩra Nanyuki nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩrĩkũ? Tũraingĩra Nanyuki nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Nanyuki yũĩkaine na conservancy 10. Atĩ ũhoro wĩgiĩ tourism rĩ, nĩ gũtongoretie mwena ũrĩkũ? Ũcio. Mwena ũcio wa Nanyuki. Koguo rĩ, tũramenya atĩrĩrĩ, tourist attraction thaa ici rĩ, ĩkũ? Thaa ici rĩ, mabũrũri marĩa mena heho rĩ, athũngũ moka marathiĩ kũ? Agendi rĩ, na atarii rĩ, maroka magathiĩ kũ? Marathiĩ mwena wa Nanyuki. Koguo tũramba kũmenya kĩrĩa kĩratũma andũ makorwo makĩingĩra bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa kĩ. Thĩinĩ wa All Pajeta Conservancy harĩa mũgũnda witũ ũrĩ rĩ, nĩguo kwĩ white rhino cigana, white rhino igĩrĩ iria cikoragwo thĩinĩ wa iria ciũkaga kwĩrorerwo nĩ thĩ ng'ima, iria cikoragwo bũrũri-inĩ wi na ci gũkũ mwena wa All Pajeta Conservancy. Koguo project itũ ĩkũ, project itũ ĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki, na project ĩno rĩ nĩ njega mũno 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 mũno. Nĩ ũndũ kĩ? Why Nanyuki? Nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, mũndũ ũgwĩtwo Njoroge, atĩ kũndũ kũrĩa rĩ, ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi rĩ, reke twĩke mathabu mahũthũ. Thaa ici tũraria ũhoro wa ũkĩa. Nĩguo. Na kĩndũ gĩtagwo kũnina ũkĩa ĩ, ũkĩa ũninagwo atĩa? Ũkĩa ũninagwo, ũkĩa ũmenye ũkĩa na thĩna ti ũndũ ũmwe. Ũkĩa nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩmũbuataga, na warega kuoya ikinya gĩgũtũra kĩgũbuatĩte nginya generation yaku. Kũnina ũkĩa nĩ kuoya ikinya na gwĩtigithũkana na ũndũ ũrĩkũ? Kũnina ũkĩa thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ, na tondũ tũraria ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa marĩ kuo rĩ, nĩkĩ thaa ici ĩka ĩmwe kũrĩa mwena wa Nanyuki, tuge ĩka ĩmwe nĩ mburoti 8, 50 by 100, mburoti 8. Thĩinĩ wa ĩka ĩmwe rĩ, ta rĩu mburoti ĩmwe tũrendia ciringi 200,000 inclusive of title deed. Ririkana project ici citũ ciothe twendagia inclusive of title deed. Thĩinĩ wa ciringi ici 200,000 rĩ, koguo rĩ, thĩinĩ wa ĩka ĩmwe na 1.6, kũrĩ mũndũ ũngiuga atĩrĩ, "Ĩ 1.6 ingĩka atĩa nayo?" Reke ngũhe idea. Number one, thĩinĩ wa ĩka ĩmwe rĩ, kũrĩma gĩtũngũrũ rĩ, gĩtũngũrũ kiumaga kiro mĩrongo igana 20,000. 20,000. Icio nĩ tani 20. Icio nĩ tani 20 thĩinĩ wa ĩka ĩmwe. Gĩtũngũrũ thaa ici kĩrakinya mbia cigana kiro? Ciringi 100 nginya 200. Ciringi 100 nginya 200. Gĩtũngũrũ gĩkoragwo kwa ihinda rĩigana atĩa? Mĩeri 4, 5, 6. Mĩeri 3, 4, 5. Ĩ, nginya kũma wega. Ĩ, nginya kũma wega. Mĩeri 6 gĩtũngũrũ kĩu gĩkoragwo kĩna thoko. Koguo tuge ũkorwo na imera 2 kwa mwaka. Na tũraria ũhoro wa possible, tuge gĩkorwo wĩna imera 2 kwa mwaka. Thĩinĩ wa imera ici 2 rĩ, ũrarĩma kiro tani 20, tani 20 rĩ, koguo tũraria ũhoro wa o kĩmera 4 million kĩmera. Ona tukiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa kahathara rĩ, kana kĩrĩ gĩke mathabu mahũthũ, tuge ũhoro wa 3.5, koguo mwaka wĩna milioni 7 na ũrauga Na atĩrĩrĩ, agũrĩte 1.6 million. Na tũrauga gũtirĩ wĩra. Ha, koguo plot ĩno yanyu ĩha? Mburoti ĩno rĩ, ĩ ndagĩka 20 kuma Nanyuki town. Nanyuki rĩ, tũragera barabara ĩrĩkũ? Gwa thaa ici it is in public domain, na nĩndĩramenya nginya ũndũ ũcio na mwena mũndũ ũgwĩtwo governor rĩ, nĩ mwathomire ngathĩti-inĩ thĩinĩ wa tarĩki 4 January atĩ thĩinĩ wa barabara ĩrĩa ĩrarĩkire kũhingũrwo nĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya rĩ, barabara ya Nanyuki Rumuruti Highway ĩraheirwo 3.3 billion. Wanyita? Ĩ, hau ũcio nĩ ũhoro wa ima. Ĩkĩheo 3.3 billion rĩ, na ithuĩ tũrarora na ndumeni, tũrona atĩrĩrĩ, nĩ kuo andũ megũthiĩ, nĩkuo kũrĩa ĩtandambũ kũingĩrwo yambĩtie na nĩ ũĩ yambĩtie gwĩkĩrwo rami kuma Yumĩte na Rumuruti. Yes, yũkĩte ũguo. Koguo kamũira makinya ithuĩ tũraria ũhoro wa ndagĩka 20 kuma kĩ, kuma Onye mũkuhĩrĩrie Nanyuki ũkĩra na Rumuruti. Yes, ithuĩ tũkuhĩrĩrie Nanyuki ku ndagĩka 20 kuma Nanyuki town. Koguo ndagĩka 20 kuga atĩrĩrĩ, twathiĩ twaingĩra mũgũnda-inĩ. Ũkinya Olpajeta. Kinya Olpajeta, ũkũingĩra handũ hena transformer harĩa mbere. Wĩra Olpajeta Conservancy no ũgere hau, no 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 bara ĩyo rĩ, yendaga mũndũ ũĩ nĩ ũndũ wa gũtuĩkania thĩinĩ. Haya, ĩrĩrĩ nĩ gũkinya primary school ĩtagwo Ireri. Bas, thank you. Nona Ireri Primary School, mũgũnda witũ wĩ hau. Na thutha kana na mbere? Ũkũhetũka, no Ireri nĩ public, Nĩ thukuru ya mũingĩ. Nĩ thukuru ya mũingĩ. Ũhetũka Ireri haha kona-inĩ nĩho hena thitima. Nĩ ndona Post ya ndona thitima. gĩthitima. Hau thitima-inĩ rĩ, mwena waku wa ũrĩo rĩ, nĩho haragera barabara ya kĩndũ gĩgwĩtwo polytechnic ya thirikari ĩrĩa ĩrakwo mbere ya mũgũnda witũ. Koguo kuma hau rĩ, twaria ũhoro wa mita 500. Ta njĩra atĩ kuma Ireri thukuru ya Ireri rĩ, na rami ĩno kana bara ĩno ya Olpajeta, tondũ nĩ handĩte ĩkĩrwo rami hau rĩ. Yes. Nĩ kilomita cigana? 1.5. 1.5. Yes. Haya, ĩ kuma hau nginya harĩa demu ĩrĩ, tondũ he damu ĩna hau. Bas, nona rĩu ndũgũkinya damu-inĩ. Thank you. Ndũgũkinya damu-inĩ. Rĩu ithuĩ twĩ gatagatĩ ga thukuru na damu-inĩ, tondũ damu-inĩ rĩ, nĩ gũcoka tũracoka tarĩ na thu, nĩkĩo ngũri no ũgerere harĩa, no ũgerere harĩa Olpajeta. Oh, nĩ ndona. Ume na damu-inĩ. No rĩu kũ mũndũ ũtekuma na damu-inĩ rĩ, ũkũgera ha? Ũkũgera haha, ũkũgera gatagatĩ ka mũgũnda witũ. Na mũgũnda ũyũ rĩ, rĩrĩa thĩinĩ wa kĩmĩthia kĩrĩa tũkoretwo tũrĩ nakĩo rĩ, ndũrarĩ mũirige. Koguo nĩ maũndũ marĩkũ twĩkaga gũtigĩrĩra atĩ nake mũigithia oka nĩ akorwo agĩkenera? Namba ĩmwe, ithuĩ tũrengaga mĩgũnda itũ 50 by 100. Na kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo hihi akĩenda kwaranĩria na ithuĩ nĩ 0718, ndĩkĩre maririkanie namba, 00 44 55. Ona namba ĩyo nĩ nyandĩke hau, ũngĩenda kwaranĩria nao, 078 004 455. Na he kĩndũ kĩmwe ndona kĩngĩ kĩega ndĩrenda gũkũria haha rĩ, tondũ Olpajeta ĩkĩrĩ hau, ndona kuma Olpajeta gũthiĩ hau nĩ kĩndũ kilomita na ibe kilomita 1 kana 2. Ĩĩ. Ĩ, kuma rĩu Olpajeta. Yeah, sure. Ndĩrona mũndũ to agĩũke hau haku rĩ, agũre ake tũnyũmba twa mũthonge handũ arĩa mekũremwo nĩ kũrĩha nyũmba iria ciĩ thĩinĩ kũrĩa, tondũ kũmwe kwĩ goro goko gakoma hau. Reke ngwĩ na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ other than kũrĩma rĩ, Nĩ ũndũ wa tourist attraction rĩ, nĩ ũndũ wa gũthiĩ kwĩrorera white rhino ici rĩ, wona wakorwo ũkĩingĩra kũndũ kũrĩa rĩ, ũmenye kũrĩa tũnyũmba tũkĩrĩ goro. Nawe rĩ, ũngĩthondeka mbeca atĩa? Take advantage of this, because next to us hena kĩndũ gĩtwo Samuel Eto'o Academy, na nĩ twaria ũhoro ĩgiĩ mũthaki wa Barcelona. By the way, wa timu ĩrĩkũ? Ndĩrĩkwĩra. Sorry. Samuel Eto'o Academy ndamĩona. Samuel Kũrĩa Eto'o- Segera Segera. Bas, Samuel Eto'o Academy rĩ, tũmĩonaga ĩrĩ o hau. Rĩu rĩ, hau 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 tũrĩ rĩ, andũ academy ĩyo na andũ arĩa mokaga a international rĩ, mokaga magakoma kũrĩa thĩinĩ kana magakoma na nyuki. Ndũmahũthĩrie ũhoro 50 by 100 rĩ, ũngĩgeka tũnyũmba tũu twa mĩthonge, ũtwĩkĩre solar, ona tigana maũndũ maingĩ, expenses nyingĩ, gekĩre solar, coka ũgathiminde harĩa thĩinĩ karekie kĩrĩa. Gĩtanda. Karekie gĩtanda, tũnyamũ tũtũ tũkũhana tũtenti. Bas, nĩ we ũrĩthũkũma mbia cigana ũtukũ? Mbeca nini mũno ũrĩthũkũma nĩ ciringi 2,000, na wagucĩrĩria na ũmenye twaria ũhoro wa kĩ. Okay, nayo security yako, ũndũ ũcio nĩ kĩ, mũgũnda ũcio nĩ mũirige na harĩa gate-inĩ hena mũndũ. Wathiĩ kũ? Ndathiĩ gwakwa. Namba yaku ya mũgũnda nĩ ĩrĩkũ? Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra kwe. Kwene. Gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra kwe na Rĩu tũraria- plot ĩno ĩraima mbia cigana? Tondũ tũtikariganĩrwo nĩ kwĩra mũndũ, tondũ twahota kwĩra mũndũ kĩndũ kĩega, tũthiĩ tũramwĩra nginya thogora, rĩngĩ erwo nĩ egũthiga waru. Yes, broti ĩno ciringi 200,000, inclusive of title deed. Marĩhi ma title me harĩa thĩinĩ. Tarĩu rĩ, tarĩu mũndũ ũrĩa njĩra etagwo Kĩrũkũ kuma Naikuru rĩ, ndĩtagwo Kĩrũkũ kuma Naikuru, ask the guest the plan on how a person earning less than 30,000 a month will acquire a piece of land. Thank you. Na rũcio no tũkoretwo tũrĩ nao, na ndĩmere atĩ tũkorwo twĩna mĩgũnda kuma 100,000 kwambata ũguo nginya 250,000, tondũ tũrakorwo tũkĩaria ũhoro wa rĩrĩ, economy harĩa ĩrĩ rĩ, mũndũ ũyũ rĩ, no mũndũ wa ciringi 30,000 rĩ, arĩhagwo 1,000 o mũthenya. Koguo ũhotete kũrĩha deposit, tuge mũgũnda tũrendia, tuge ũrĩhe, ona tuge ũrĩhe kĩndũ 70,000 kana 101,000, ngiri ici 101,000 watigaria rĩ, nĩ kuga atĩ ũrĩhotaga kũrĩha ciringi 600, no iguo ena 30,000. Koguo nĩ mũndũ ũngĩhota kuona 30,000 o mweri, o mweri, o mweri. Twaranĩrie 0718 00 44 55. Kĩũria kĩu 200,000 na nĩ 200,000 na nyuki. Ndĩndĩgua ningĩ ona mũrĩ o Golden Dream, mũndũ no aigue ndekwenda na nyuki, Yes. nĩ ekwenda Malindi. Yes. Malindi mwĩha? Ngwĩciria nĩtwaharĩrie wega ũhoro ũcio ũgwĩtwo na nyuki, na andũ acio nĩ mataũkĩrwo wega kĩndũ gĩgwĩtwo na nyuki na nĩkĩ kĩngĩtũma ũthiĩ na nyuki. Ngwĩciria ũndũ ũcio na site visit rĩ, tũramba gũthiĩ kĩrĩa nĩ Saturday no na nĩ bure. Mũndũ ũkwenda gũtwarwo kũrĩa na nyuki? Ĩni. Thaa cigana na mũndũ agoka ha? Tũgoka thinacara nginya 3:30, Ruiru taũni, BD House, ngoroba ya gatatũ, thinacara nginya thinacara na nu cia kĩroko, nĩgetha tũkorwo twĩna ihinda rĩega mũno rĩa kumagara. Nĩ tũkũharĩria karanji, nĩ tũkũharĩria tũmaĩ, tũkũharĩria tũindo, twĩna ga package kega mũno ka mũthenya ũcio. Nĩgetha ũthiĩ wone mũgũnda harĩa ũrĩ. Yes. Ũtanagũra. Ũtanagũra, njugire wambe ũmenye. Na rĩu rĩ, ũndũ wa bata nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩkĩo ngwĩrire wambe ũtuĩrie nĩ andũ kanjaga ground. Niĩ mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Saturday, tondũ ndĩma ndĩrathiĩ mũgũnda, no ĩno ngwaũra no matonya maya ngwa. Ndĩranyita. Reke Tondũ tũtige nĩ mũndũ hihi wanagũra kana ũrenda ndamba tigue ũndũ wĩgiĩ ũhoro wa Malindi ndagĩka ĩmwe. Yes. Kana nĩ ũkwamba kũrĩkia na nyuki? Reke ndĩki na nyuki. Ndĩmere atĩrĩrĩ, tũthiaga mũthenya tũgathiĩ mũthenya wa Saturday, kana tũthiaga mũthenya wa Saturday thinacara cia kĩroko. Ũrabatara gũka taũni, ũrabatara gũka Ruiru town, BD House, ngoroba ya gatatũ, kana ũrabatara kũhũra namba ĩyo ya thimũ 0718 00 44 55. Wona warĩkia gũkorwo ũgĩka ũguo, bwana Njoroge rĩ, ũka tũgũtwa na nĩ free, tũtirĩhagio na ciringi. Other than that rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ nake ũrauga atĩrĩ, ĩ rĩu other than na nyuki rĩ, nĩ kũ kũngĩ tũkoretwo tũkĩendia? Ndikũhutia mwena wa Machakos tondũ ndĩrĩcoka haha twaria ũhoro wa Machakos, tondũ project ĩyo nĩ yarĩkirie kũinĩkĩrĩra. Reke tũingĩre kũrĩa mwena wa Malindi. Tũtambe tuigue kana hena mũndũ hihi ũkĩgũrĩte Malindi, kana hena kĩmenyithia wĩnakĩo kĩgiĩ ũhoro wa Malindi. Reke tũtambe tũigue hanini, coke tũcokererie nĩgetha tũtarĩrie na mũndũ oe karamu na ibuku nĩgetha ũthikĩrĩrie ũhoro wa nginya Malindi, ũringithanie wone kana ũngĩgũra Malindi kana ũngĩgũra Nanyuki. Asante. Fred Kahura, Director, Golden Dream Land and Properties Limited. Twĩkũrehera Precious Gardens Malindi, nĩ ndagĩka 25 kuma Malindi town, ũkuhĩrĩirie Marereni town, na kwĩna Marereni Primary School, Marereni Secondary School, kwĩna Bora Imani Primary School, kwĩna maĩ, kwĩna thitima na kwĩna motungata mothe ma thirikari. Nĩ mũgũnda mũthaka mũno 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 wa kũrĩma na maũndũ macio mangĩ mo. Mũgũnda ũyũ tũgũndagĩkorwo ngĩkuona nĩ mũgũnda ũhutĩtie barabara ya rami, nĩ kũndũ ũngĩrĩma, nĩ kũndũ ũngĩaka, na mũgũnda ũyũ wĩ kũrĩa mwena wa Malindi, kana wĩ gũkũ mwena wa Malindi, na ndagĩka 25 kuma Malindi town. Tara kana tũrakwenderia ciringi 120,000, 120,000. Ũkarĩha ciringi 50,000, ũkegwatĩra tigiti waku wa gũka kuona na ndege. Ningĩ kũrĩ mũgũri wa cash, tũrakwenderia ciringi 101,000 tu, cash money inclusive, and this money, it is inclusive of title deed. No namba itũ nĩyo 0718 00. 44 55, 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited, your home, your comfort. Nä thä å cio hä ndä ä gatete rä tutiakiumä te kidogo no atä rä rä må ndå gwä two kaå ra kå nä Malindi. Gũkũ nĩ Malindi. Ta njĩra nä thiĩte Malindi niä ta njĩra nä Malindi ha ta tarĩria mũndũ hihi wanagĩthiĩ Malindi kana mũndũ toĩ Malindi egũthiĩ atĩa nginya hau? Uma haha kinya Malindi. Wakinya Malindi town. Hũthĩra ndege kana hũthĩra kinya Malindi town. Yeah. Kuma Malindi town rĩ, ndĩrenda wĩ town rĩ, tũ proceed, ĩyo nĩ barabara ya Malindi Lamu Highway. Nĩ ndamĩona. Nwamĩona i Ĩĩ. no taũni ya mbere rĩ, na nĩyo hena ĩtagwo Marereni. Taũni ya mbere rĩ? Harĩa andũ mahurũkaga. Na mahurũkaga nĩkĩ? Tondũ haha hena iganda cia cumbĩ cigana. Hena Kensalt, nĩ ndamĩona. Hena Malindi Salt na hena Crystalline. Iganda ingĩ cigana? Cia ithatũ cumbĩ. Cia cumbĩ. Ĩĩ. Thĩinĩ wa iganda ici ithatũ cia cumbĩ rĩ, Ĩĩ. haha nĩho marori mothe makomaga. Tũrarora na ritho rĩa rĩrĩ, andũ arĩa mokaga magakomaga rori-inĩ. Tũngĩka atĩa kũrehe kĩhonia? Tũrateng'era ha? Tũraria ũhoro wa hau twĩna project nĩwona haha ĩtagwo barabara ya Hichiang, na nĩ mita 800 kuma bara kuma Marereni town. Koguo ndũkwamba gũkinya Marereni, tũraria ũhoro wa ũtanakinya Marereni rĩ, mita 800 na thutha, barabara ya Hichiang, na nĩkuo kwenjagwo kware kũndũ kũu thĩinĩ. Hau ũrahũra video na tondũ na video rĩ, ndĩrona thutha bara marori make tondũ nĩ rami ya Ĩyo nĩ rami. Garsen gũthiĩ na Ramu. Yes. Okay. Nĩyo ĩyo. Rĩu ĩ, hau twĩna mĩgũnda maita merĩ, no ngomba kwaria ũhoro, ndaria ũhoro wa 120,000. Ũyũ mũgũnda wa 120,000 rĩ, nĩ mũgũnda wĩ kilomita 2.5 kuma barabara ĩno ya rami, na ũkomeire barabara ĩno ya Boraimani, ũkomeire barabara njariĩ mũno, barabara ya mita 20, ũkomeire barabara ĩyo. Koguo thĩinĩ wa mũgũnda ũcio rĩ, tũrawendia ciringi 120,000, ũkarĩha deposit ya ciringi 50,000. Arĩa megwĩkĩra na ũmũthĩ ndĩna package njega mũno, arĩa mekũgũra ciringi 50,000, andũ a mbere 50 tũkamatwara na ndege bure, kũmatwara na kũmacokia. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, wone marĩkia kũrĩa ciringi 50,000 rĩ, ũgacoka kuma hau tũgakũhe mweke wa gũthiĩ gwĩka atĩa? Kuona. Kuona. Kuona rĩ, angĩkorwo woire kamwe rĩ, ũkauma na ĩka. Nĩ ũndũ kĩ? Nĩ ũndũ wa harĩa mũgũnda Ũrĩ. Nĩ kũndũ kwĩna mũtũrĩre, nĩ kũndũ andũ maraikara, na nĩ kwĩna gavideo karonania nginya andũ magi kũrĩa andũ maraikara. Nĩ kũndũ kwĩna, na thĩinĩ wa mũgũnda ũcio rĩ, nĩ twakĩte kĩndũ gĩtagwo go down. Nĩ ũndũ kĩ, bwana Njoroge? Tondũ nĩ tũrakorwo tũkĩmenya andũ mathiĩ kũu nĩ kũrĩma, tondũ mũgũnda ũyũ wĩna maĩ na wĩna thitima, ti cigoka. Ũngĩgathiĩ ũkorwo nĩ cigoka rĩ, ũkamenya ti kuo wathiĩ. Ũngĩgathiĩ na nĩkĩo njuge na rĩu ona Nanyuki, ũngĩgathiĩ ũkore mũgũnda witũ ti mũirige, ũkamenya ti kuo wathiĩ. Ũngĩgathiĩ ũkore atĩ tũrarĩa cigoka rĩ, ũkamenya ti kuo wathiĩ. Koguo nĩ Mũgũnda 120,000. Nĩ 120,000, ũkarĩha 50,000, icio ingĩ ũkarĩhĩra mĩeri 6. No kũrĩ mũgũri wa cash ũyũ, ũhoro haha nĩ atĩ wĩna ciringi 100,000 inclusive of title, gũtirĩ marĩhi mangĩ ma title ũkũrĩha, inclusive of title deed. Wĩikare thĩ weterere thikũ 90, wambie gũtara ũmũthĩ nĩ tarĩki 10, ũtare the next 89 days ũgakorwo na title yaku. Koguo 100,000 kũrĩ mũgũri wa cash, tondũ to mweherie ciringi 20,000, kũheo weherio ciringi 20,000 rĩ, nĩ wamenya. Ũrabatara gĩtĩ gweka angĩ. Ona tiga toguo rĩ, ona no wĩke atĩrĩrĩ, to ũkiuge icio 20,000 ũkĩhura hurũke kũrĩa niĩ mũtikae kũngatĩra yakwa hĩndĩ ĩyo ya gũcoka ĩ, nĩ mũkangatĩra hĩndĩ fulani ya gũco ahũthĩre ngiri iria mĩrongo Aya, ĩrĩ. rĩu kũrĩa rĩ, wega nĩ kũrĩha, wega nĩ kũgũra gaplot kamwe gatũre hau ĩ, kana nĩ kũgũra kanene nĩgetha irio na angĩkorwo nĩ tũ hold homes, tondũ angĩkorwo ndĩrona barabara ĩyo ya rami, nĩ tondũ ndĩramĩona wega ĩyo ya rami ya gũthiĩ Lamu rĩ, ndĩramenya beach ĩ kĩndũ a few meters. Yes, actually nĩ ũndũ wa mwena ũyũ ngũkorwo kwĩna kĩganda gĩa cumbĩ rĩ, mwena ũngĩ wa barabara rĩ, tũgũkĩra na beach haha Malindi town rĩ, nĩho he beach ĩrĩa nene mũno ĩrĩa tũtwaraga andũ mana marĩkia gũkorwo makĩona mũgũnda na maũndũ macio mangĩ mothe. Ngwĩra atĩrĩrĩ, bwana Njoroge, atĩ kaba kũgũra ĩka kana kũgũra plot tenya wake kĩndũ gĩtagwo holiday home, tondũ nĩkĩ kĩagĩte kũrĩa ithuĩ rĩ, tũmenyekaga na kĩ? Tũmenyekaga ona twathiĩ handũ harĩa rĩ, tũmenyekaga na gũkorwo atĩ tũthiaga tũkona muonere ũngĩ. We ũkiuga nĩ hakũrĩma rĩ, niĩ ndĩrona ha gwaka holiday home. Koguo tondũ kũrĩa gũtirĩ na mĩkawa nĩ ũndũ wa ũrĩa kũihũrĩte rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ othe nĩwona Lamu nĩ ũrĩa hingũkĩte, nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ othe mathamire kũndũ kũrĩa, nĩ ũndũ wa iganda ici cia cumbĩ ithatũ. Ta imagine iganda ithatũ cia cumbĩ cikĩruta, no menya cumbĩ no irio citarĩ cumbĩ citikĩrĩ mũcamo. Ona itirĩkaga. Ona citikĩrĩkaga. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, ta imagine ũgũrĩte handũ ũgacoka ũkambia gwaka kĩrĩa ka holiday. Koguo rĩ, kũringana na ũrĩa ndona ũmũthĩ rĩ, korwo ndĩna 200,000 njoke na nyuki Yes. na Saturday nĩ ũgatũtwara kuo. Ĩĩ. Korwo ndĩna 100,000 Ĩĩ. ndehe cash. Ũnengere title within 3 months. Yes. Kũrĩa Malindi. Yes. Na nĩ ngathi kuonera rĩ? Ngathi kuona rĩ? Malindi ngona rĩ? Malindi rĩ, tondũ nĩ hĩndĩ actually twamĩrugũrĩria gũkũ. Ĩĩ. So, for the very first time twamĩrugũrĩria haha, koguo tũrabanga atĩrĩrĩ, andũ nĩ ũndũ wa andũ a eroreri a Inooro TV rĩ na ahomo na ingithia Golden Dream rĩ, nĩ mahanyũkaga na ihenya mũno. Nĩguo. Tũrenda kũmatwara andũ 50 50 50, koguo for the first 50 people no tokorwo tũtakinyĩte Easter kana kĩhĩndĩ-inĩ kĩa Easter, maũndũ macio mothe ũkiuga ũkiumagara hamwe na family yaku na maũndũ macio mothe, no ũrabatara kwamba kũbuka na ngiri mĩrongo igana. 5. Na ũndũ wa mwanya nĩ atĩ- nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa ũndũ ũcio? Nĩ atĩ ithuĩ tũtioyaga mbeca cash. Kĩrĩa gĩatũmire andũ matunywo nĩ kĩndũ gĩtagwo guoya, na guoya wokire hĩndĩ ya buroti maguta maguta, na wokire kũ? Tondũ andũ merirwo rehei mbeca mũkuĩte nakĩo Na kĩondo. Golden Dream Land and Properties Limited, we don't they don't we don't take cash money. Thiĩ, ithuĩ ndonire tũrehaga igoti ithuĩ, ithuĩ tũigĩre mbeca citũ kũrĩa bengi ithuĩ rĩ, nĩgetha rĩrĩ rĩrĩa ciana ciaku ciakũrĩ wakwaire atĩa mũgũnda ũyũ, nĩ ũkamera atĩrĩrĩ, niĩ ndathire kũrĩa Golden Dream rĩ, ngĩgũra kamũgũnda nĩko gaka rĩ, na ndagũrire mĩtaratara ĩno ĩ tondũ wamatigĩra igai. Wanjĩra he maũndũ matatũ mũtekaga. Wa mbere, mũtiheanaga certificate. Sure. Wa kerĩ, nĩ mũheanaga title deed cianyu. Twamba tũtiheanaga the don't tũtiheana certificate, tũtiheanaga ballot, na tũtioyaga mbeca cash. Ikia bengi. Twĩkaga atĩa? Waikia bengi, ũcoke tũheanaga title only. We only issue title deed. Ngirimiti rĩ itũ na nĩyo twĩtaga agreement. Ngirimiti itũ ĩkoragwo ĩ ya thikũ 90. Na reke ngwĩre, mũndũ wothe ũkũgũra na nyuki, mũndũ wothe ũragũrire Masinga Neema Gardens ĩrĩa twarĩkia kwanĩrĩra haha just the other day, nĩ atũingĩra ũhoro wĩgiĩ na nyuki, mũndũ wothe ũragũrire Masinga Neema Gardens, wona ngirimiti yaku yanĩrĩra 90, nĩ ndwakũhe rũtha ũgoka na borithi ũkanjira. Haya, tareke njũrie atĩrĩrĩ, koguo rĩ, tarĩu tuge for example harĩa tũikarĩte tũhinyanĩrĩire biũ, anga kĩndũ kĩrĩa ndeciria rĩ, nĩ ũgũrĩre mũndũ harĩa Malindi ka 100,000, wĩre mũrũguo thiĩ na kũu ũkamenya bũrũri kana na nyuki oya 200 maya kamũgũnda gaka ke haha, thiĩ ume na kũu umĩra atige gũtinda tũkĩhinyanĩrĩra haha, nĩguo ndeciria. Aciari ciana, ariũ na aithe ariũ a ithe witũ, arĩ na ariũ a ithe witũ arĩa tũciaranĩirwo hamwe nao na arĩa twĩtainwo hamwe nao, gwĩtigithũkano na haro cia mĩciĩ rĩ, nĩ ũguo wauga. Mũciari angĩkorwo wĩna ciana ithano, wĩna ciana inya kana wĩna ciana inyanya, please tiga kũmaiga hau mahinyanĩrĩrie thĩinĩ wa gĩtete kĩrĩa ũthiaga rĩ, thĩinĩ wa gĩkundi rĩ, thĩinĩ wa kamweretho karĩa mũthiaga rĩ, tũreka no gũkĩrĩ kũrĩa rĩ, thiĩ woe iria 100,000 ũka Golden Dream, magũrĩre gaburoti, mwĩre aumagare athiĩ kũ, athiĩ kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo na nyuki kana athiĩ kũrĩa mwena wa Malindi, na wakorwo ũgĩtigithũkanũra haro tondũ mũndũ ũcio nĩ wamwandĩra ndwa nginya kĩmeciria kumagara kũu nĩ kwega, tondũ gũtuĩkaga atĩ tugaga no irio cia maitũ, no irio cia maitũ. Ũtathiaga iga no nyina ũrugaga Ũyũ ũrugaga wega, no wathiĩ kũrĩa mwena wa Malindi rĩ, nĩ ũrĩa kũhingũkĩte rĩ, nĩ ũrĩa kwĩna mawĩra rĩ, maũndũ macio mothe rĩ, mwana ũcio nĩ ahingũka nginya kĩmeciria. Kĩmeciria. Na nĩ amenya maũndũ merĩ kana matatũ megiĩ ũhoro wĩgiĩ wĩigithia wa kũndũ kũrĩkũ. Haya, ĩ mũndũ angĩenda gũthiĩ gũtuĩria mũgũnda ũcio wa Marere eika hatarĩ na mũndũ ategũtwarwo nĩ inyuĩ? Ũrabatara gwĩka atĩrĩrĩ, thiĩ Malindi, haica tũkari twa Marereni, nĩ ciringi 100. Mere makũigĩra Marereni. Wĩ Marereni rĩ, ingĩra thĩinĩ wa barabara ya Hichiang. Ona mere makũigĩra barabara ya Hichiang. Kuma hau rĩ, ona ndũgatirwo ũkĩoya nduthi ambe kũingĩra. Nĩ mita 800. Kuma, tũraria ũhoro wa kuma barabara ya rami rĩ, tũraria ũhoro wa 2.5. 2.5 rĩ, nĩ ũgũkora handũ noguo mũgũnda ũrĩa wĩna go down. Tondũ tũrakire go down ya kĩndũ gĩgwĩtwo serious. Tondũ twenda gũkorwo kwĩna ũrĩmi mũnene mũno na andũ ona marĩ marĩ kũrĩa tũramegera kĩ indo ciao. Koguo noguo mũgũnda ũrĩa ũhutĩtie barabara wĩna itangi rĩa maĩ na wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo nyũmba ĩyo. Na nĩ nyũmba complete kwa ihinda rĩrĩ, no rangi rĩu nĩ hĩndĩ tũrahaka rangi na tũmaũndũ tũu tuothe, nĩ hĩndĩ tũreka maũndũ macio mothe. Koguo rĩ, thĩinĩ wa ũndũ ũcio rĩ, nĩ hĩndĩ tũreka atĩa? Koguo wona gũtirĩ handũ hangĩ. Koguo no Na nĩ kwĩna wĩtware- neighbors, koguo wenda kũhoya gabanga rĩ, wenda kũhoya karũhiũ rĩ, wenda kũhoya kahũma rĩ, nĩ kũ? Handũ andũ mathiaga magagũtwara magakwĩra haha nĩ haitũ, haha nĩ haitũ na nĩ haha nĩ haitũ, no ũngĩgacoka kuo wĩ wika ũkerwo we. Niĩ no nyende mũndũ etware. No nĩguo ndamũtarĩria, thiĩ ũrie mũgũnda ũcio nĩ waũ. Haya, ĩna nyuki mũndũ angĩenda gwĩtwara Mũndũ atekwenda gweterera Saturday yanyu. Very good. Wona wĩtware nginya kĩndũ gĩgwĩtwo handũ hegwĩtwo Ereri Primary. Ereri Primary School. Wona wakinya hau rĩ, ũria mũgũnda wa Golden Dream ũgũ turn right, na nĩ mũgũnda ũrĩa tũrarĩkirie necessary nĩ ũkona tondũ tũrarĩkirie gũkorwo tũkĩwĩkĩra perimeter fence kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ mũgũnda tũtemete barabara, tũtiĩkaga maũndũ marĩa magoka, twambaga gwĩka ũguo. Tũraria ũhoro wa mita 9, barabara cia mita 9. Nĩ mũgũnda twĩkĩrĩte bacon, Atĩ it is a full bacon land, nĩ mũgũnda tũrĩkĩtie gũkorwo tũkĩiriga kwa ihinda rĩrĩ. Koguo rĩ, no kũrĩ tĩrĩ ĩ mũgũnda ũrĩa ũrairigagwo meta Golden Dream rĩ, nĩ wĩha no ũkuonererio ũrĩa harĩa. Mathaa maitũ nĩ mathira, nĩ mathaa maitũ nĩ mathira. Ndĩrenda Kamau akũri kĩũria kĩmwe nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na koguo tũrĩ na mũgũnda wa 200,000 kũrĩa Nanyuki na 100,000 cash kũrĩa Malindi, kana 100,000 twendia ĩkorwo kũrĩha na mĩeri 6 no ambere rĩhe 50,000. Yes. Asante, Kamau. Good day, Njoroge. Njoroge wĩtwo Kahũra. Kahũra. Yes. Thengiũ mũno, Kahũra. Nĩ wĩkĩraga na ũkatwenderia ithaka Malindi na Nanyuki. No njĩtĩkĩrie ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ ndakĩmenya nĩ mwemerekia mũrĩhĩre mĩgũnda ĩno, mother title ĩkoragwo ĩ nao? Mother title nĩ ithuĩ twĩ nacio. Nĩ inyuĩ mwĩ nacio? Yes. Koguo already inyuĩ nĩ kũgũra mũgũrĩte. Na nĩkĩo tũhotaga rĩrĩ, nĩkĩo rĩu ndĩna ũcamba wa kwaria thikũ 90 ya tai ya title, tondũ mother title ĩ nao. Nĩ inyuĩ mwĩ nayo. Ĩ gĩkabũ-inĩ gitũ. Tondũ kũrĩ angĩ makoragwo me broker, nĩ kambuni ya mĩgũnda ĩ, no mũgũnda ti wao, manetwo mũgũnda nĩ Njoroge mendie handũ-inĩ ha Njoroge. Ũguo ũyũ nĩ wanyu? Ũyũ nĩ wa Golden Dream Land and Properties Limited. Ingĩthiĩ search ngũkora? Golden Golden Dream Land and Properties Limited. Ndigũkora Kamau, ndigũkora Njoroge. Na nĩkĩo ndakwĩra rĩrĩ, ũhe thikũ mĩrongo, ũhe thikũ 89 kuma wagũrwo mũgũnda. So no ĩkorwo mũgũnda na process ingĩkorwo itagarũrĩte, njoke ngwĩre thikũ 90, ndingĩkĩra kĩana ngingo. Agreement ĩno tũkwandĩkanĩra nawe nĩ ĩroiga ũguo? Agreement kwanja rauga atĩrĩrĩ, nĩ kandarathi kana nĩ agreement ya kuga atĩ it is a willing buyer. Kĩndũ kĩa mbere, it is a willing buyer, willing seller. Gũtirĩ mũndũ wa kũringĩrĩria na gũtirĩ mũndũ wa gũthinĩkĩrĩria na ti kĩũndũ kana ũndũ. Ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ twetĩkanĩria ũrute mbeca gĩcunjĩ fulani weterete title yaku, kana niĩ ndarĩha cash njetereire title yakwa ya thikũ mĩrongo ke 90. No niĩ nĩ ngũhanyũka gũkũrutĩra nginya thikũ 21 nĩgetha ngorwo ndĩ na thayũ, na nĩgetha mũthenya wa rũciũ rĩ, ingĩkwenderia gavana rĩ, ndĩramenya kĩrĩa kĩrĩa kaunti yaku rĩ yothe ĩgũburwo kũrĩa kwa kĩrĩa. Asante sana. Thank you muno. Thank you muno mundu gwitwo Fred Kahura. Tuma na mundu gwitwo Fred Kahura kuma kwa Golden Dream, na nĩ waigua nĩ ka nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre, na tũkwaragĩrĩria ũhoro wa thũgũrĩ ya ng'ũndũ, na nĩ wakĩgwo maũndũ marĩa ũngĩenda kwarĩria nao. Namba yao ya thimũ ĩ hau. Rĩu tarĩkorwo nĩ kĩũria kana kĩna gathĩna ũngĩtũtũmĩra, rĩu ĩkorwo na ũndũ wothe enda ũhoro wa mũgũnda kana ũhoro wa Golden Dream, namba ĩyo yao nĩyo kwaranĩria nao nĩgetha ũgĩteithĩke. Nito Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ ndarĩkia tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda gũcoka na mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa 3. Nĩgetha tũthiĩ kũrĩa Kĩmũrĩ tũkore Ndĩritũ na Njenga matũhe ũhoro. Matemo nĩ mathaa cigana? Matemo nĩ thaa 10. Ta gũkũ kumagwo. Ambĩrĩria na kwĩgũrĩra ng'ũndũ gũkũ The Great Oasis Gardens Nanyuki, na wake mũciĩ waku kĩrorerwa kana holiday homes. No wĩgũrĩre quarter ĩka, nuthu ĩka, ĩka 1, ĩka 5 gũthiĩ na igũrũ. Hũrĩre thimũ kũgerera 0790 300 300. Nyitanagĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro TV tũgĩkũrehera matemo. Matemo. Matemo ma mohoro ta ũrĩa mahanĩka o kũrĩa mahanĩkĩra. Mohoro maya marĩgũkinyagĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginyagia Juma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Drama, I'm gonna send my flying kiss to you. Romance, All I really want is to be with you forever. Comedy, Unataka ile passport ya kupigwa ya picha? Music, and so much more. Rĩu nĩ mũndũ ũngĩ ũkũhũrĩte thimũ, no nĩ ahenania, ti tata wao. Niĩ ndĩrakĩrigwo angĩkorwo arĩ ũ. Nyua kajuici gaka, ndũrĩ na hinya ona hanini. Nĩ thengio. Njĩtagwo Charlene na ũndũ ũrĩa ndenda nĩguo njĩkaga. Rĩu printer nĩ ndĩkĩtie gũtua matua. Like every mother, I'm worried about dangerous insects, especially mosquitoes, which spread diseases like malaria to my loved ones. This year, I'm not afraid. I'm using Mortein Doom. Mortein Doom All Insect Killer provides protection in seconds. Not even a single mosquito is spared. Because even one mosquito bite can cause malaria. Mortein Doom provides protection in seconds. Since the pandemic, all moms know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mom you are, trust Dettol. Now you can enjoy the convenience of travel booking with View Travel. View Travel offers easy and affordable choices for domestic stays, flights, transfers, holidays, activities, and much more. Dream, explore, discover. Visit www.viewtravel.com and start the journey with us. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda gatabarĩra ya kĩmũrĩ, no mbere ya kĩambĩtie reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Kĩama kĩa ũteti gĩa The New Democrats, nĩkĩo TND, nĩ gĩthaganĩtie mũcemanio wa gũthomithia ahũranĩri iturwa ngũrani iria maratanya kana arĩa maratanya gũkarũgama nakĩo mĩtaratara-inĩ ya wamũrani, o ũndũ ũmwe na ũihũria wa fomu cia IEBC. Chairman wa kĩama gĩkĩ Thuo Mathengera, mũnini wa mũtongoria wakĩo Jimmy Kibaki, nĩ maugĩte atĩ kĩama kĩao gĩtirarũgamia mũndũ kũhũranĩra gĩturwa gĩa president, no makeranĩra gũthiũrũrũka bũrũri wothe kwendia kĩama gĩkĩ. Nginyagia rĩu kũrĩ na andũ 90 monanĩtie wendi wa gũkarũgama na kĩama gĩkĩ gĩa TND. Na nä tå roiga må thenya wa må thä twä tä te candidates kana aspirants othe a kuma Nyĩrĩ nĩgetha moke matrainwo ũrĩa magĩrĩire gwĩka, nĩgetha mũndũ akĩiyũria fomu akamenya ũrĩa kũiyũria fomu, na nĩgetha agacokia kwa IEBC na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ tũgũcoka tũthiĩ o county o county thĩinĩ wa Kenya, tondũ kĩama gĩa TND tũra field all the candidates in 290 constituencies na ma MCA mothe na magavana mothe na senators, tondũ TND no mwaka ĩgakorwo ĩrĩ part ya kũform thirikari after August 9th. Here in Mount Kenya area especially, we are very focused on doing things in a different way. You remember in the different in the past elections, there was a lot of euphoria about political parties. Now you will find that people are scrutinizing citizens, or candidates, should I say, as individuals. And those individuals are the ones we want to bring into TND so that they stand a good chance of winning. We are not so much focused on presidential politics at this stage. We are more focused on local politics, be it in Nyeri, in Kisii, in Samburu, all over Kenya. And we have candidates actually in many other areas apart from Mount Kenya. Harĩ nyũmba 100, nyũmba 35 irĩ na ngoroba kana irĩ na ngoroba ya kana makĩria ya igĩrĩ gũthiĩ na igũrũ irĩ ũgwati-inĩ wa kũmomoka matũra-inĩ ma Nairobi, Kiambu na Naikuru, na nĩmo magũmĩirwo nĩ ũgwati ũyũ makĩria. Riboti ya rũhonge rwa mĩako bũrũri-inĩ ya NCA yonanĩtie atĩ nyũmba imomokaga kumana na mwakĩre mũru wa mabundi, kwaga kũhũthĩra indo cia mĩako iria ibatiĩ, o ũndũ ũmwe na mĩcoro mĩũru. Harũni Njoroge wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ aratarĩria. Riboti cia nyũmba ĩramomoka itũũra-inĩ rĩa Reagan Kinoo kaunti-inĩ ya Kiambu ti ũndũ mũgeni bũrũri-inĩ, nĩ amu rũhonge rwa waki bũrũri-inĩ NCA riboti-inĩ yao ya mwaka mũthiru raugire atĩ harĩ o nyũmba 100 irĩ na ngoroba 2 gũthiĩ na igũrũ, nyũmba 35 cirĩ ũgwati-inĩ wa kũmomoka. Kwa ihinda rĩa mĩaka 30 mĩhetũku, riboti ĩyo yonanĩtie atĩ nyũmba 87 nĩ imomokete na igacũngĩrĩria ikuũ 200 na wonje wa magana ma andũ. Itũmi cia nyũmba kũmomoka kũringana na NCA nĩ ithatũ nene: wĩra ũtarĩ kĩharĩro wa mabundi ũgĩcũngĩrĩria kũmomoka kwa nuthu ya nyũmba iria imomokete, gĩcunjĩ kĩa 40 kĩa nyũmba imomokete nĩ ũhũthĩri wa indo cia mĩako itakinyanĩirie ikĩro, na gĩcunjĩ kĩa 36 kĩa nyũmba imomokete kumana na mĩcoro ĩtakinyanĩirie ikĩro ya nyũmba. Overall, everything went wrong, from materials to supervision, and that is very clear and can be seen. Amwe a aki ona gũkĩrĩ ũguo marateta thogora wa igũrũ wa kũheo marũa ma mwako ona ũtekĩte ithabu rĩa kũgũra kĩea kana mũgũnda. Kwa mũhano, harĩ mwako wa nyũmba ya ciringi mirioni 5 wĩ mwaki ũrabatara marũa ma survey ma ciringi 800, taito ya kuonania harĩa ũrenda gwakwo kũrĩ rũhonge rwa mĩako bũrũri-inĩ NCA, na ndũtarĩte marũa ma thitima, ma maĩ na mũtambo wa gũte maĩ. Ene mĩako marauga thogora ũyũ wa marũa ũroya makĩria ya nuthu ya mbeca cia mwako wothe. So we are asking our developers to be very careful to employ the right procedures in construction, to use the right materials, and to have their work properly supervised. No na gũkĩrĩ ũguo, ungumania wa kwenda kũhonokia mbeca harĩ ene mwako, mabundi, ene kandarathi, acori a nyũmba na maabitha a thirikari cia kaunti arĩa marũgamĩrĩire mĩako hamwe na a rũhonge rwa NCA nĩ imwe cia maũndũ marĩa macũngĩrĩirie ngero ici cia kũmomoka kwa nyũmba gũthiĩ na mbere. Kaunti cia Nairobi, Kiambu na Nakuru nĩcio igũmĩirwo nĩ ngero ici na njĩra nene harĩ nyũmba iria imomokete, 6 harĩ 10 imomokete irĩkĩte gwakwo, 4 ikamomoka igĩakwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ wega mũno Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ thaa 3, ũguo nĩ kuga nĩ twaingĩra tabarĩra ya kĩmũrĩ na mohoro mangĩ na cihanda thaa 5 ona njĩra ĩyo nguhĩ. Kahinda gaka ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũrĩa wa studio tucemanie na mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Wambui. Njenga wa Wambui, kĩroko kĩega. Good morning. Mũno mũno, ũhoro waku? Nĩ mwega biũ na ngakena nĩ gũkuona. Na ndaigua atĩrĩrĩ, andũ matiraigania toro ĩ, ngatiga kwĩyenda tondũ na inyuĩ nao nĩ mũgĩkomaga kweli. Arĩa tũkinyĩte rĩu tũrarara na gĩcogo kĩoheirwo kũgũrũ ĩ. Nĩguo. Tondũ reke ngwĩre. Na kinya handũ mũndũ akahĩtwo nĩ gatoro. Nĩguo, nĩguo, by the way, andũ tene harĩ na kĩũndũ gĩa andũ kwaga toro. Rĩu andũ matiraigania toro. Rĩu matiraigania. No no wega tugaga maũndũ mothe no gũkanga mokaga. No nĩ Ngai no tũthiĩte o wega. Na asanti sana, wĩra mwega ona inyuĩ mũraruta mwena ũcio. Ũmũthĩ nyuma na ũmemerekia mũrĩhĩre wa mũgũnda ĩ. No njũrĩ gũtũthomithia ũhoro wa andũ arĩa mangĩenda ona kũigithia na njĩra ingĩ, nĩ mũgũtũthomithia maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩtaratara ĩrĩa mũndũ agĩrĩire kũgerera. Ona ithuĩ mwena ũngĩ, tũrakĩarĩria o ciĩgiĩ mĩgũnda. Ndiũĩ kana nĩũĩ, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, kĩndũ gĩgwĩtwo 60 by 80, 80 by 40. 40 by 80. 40 by 80. Hatirĩ handũ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cikĩheo title thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. No andũ no marathiĩ na mbere na kwendia. Nĩ tũkũrania ũkĩgũra mũgũnda nĩ atĩa wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya. Makinya marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkinya ũgĩgatuĩka atĩ nĩ wanengerwo title deed ĩyo rĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Reke ngũtigĩre kĩharo nĩgetha tũthikĩrĩrie maũndũ macio. Asanti sana na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratũrera mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho, mũrĩ thayũ, thayũ, thayũ. Tagwo Michael Njenga, o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, nĩ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa Gĩkũyũ warũma. Karibu sana njamba ya wĩra. Ndĩkwaria na ũru. Nĩ mũndũ ũkwarĩtie nake rũcinĩ. Nyambe ngũhe ngeithi. Tagwo Wambũgũ wa Nyamũ. Wambũgũ wa Nyamũ nĩ mwana mararũgama theneta. Nyĩrĩ tutiugaga seneta, tugaga theneta. Nĩ theneta. Ũmwe mararũgama theneta. Kũrĩa Rware. Na akũgeithia mũno. Na Mheshimiwa Alice ũrĩa wa kũrĩa Thika. Wa kũrĩa Thika. Na Irene kũrĩa Bahati. Etwo Mũrembo na Kazi. Mũrembo na Kazi. Rĩu ũmwe wao ndigũkwĩra nũ wanjũririe atĩrĩrĩ. Kazi. Rĩu ũmwe wao ndigũkwĩra nũ wanjũririe atĩrĩrĩ. Atĩ mohoro marĩ mwago mũno rĩrĩa wathomaga. Ndauga atĩrĩ tondũ nĩmarendorera reke ngũkinyĩrie na niĩ ndakinya ndũmĩrĩri kũrĩa kĩrĩa kũrĩa Citizen TV tondũ andũ ta maũndũ maya tũraria mũthenya wa ũmũthĩ icio nĩ mwena tabarĩra mwekaga ta yarĩ ya biacara. Ĩĩ tũkoragwo na Citizen Business yokaga Wednesdays. Ĩĩ yokaga Wednesday. Ndikũrĩa ndeto icio iraumire. Citizen Business Center. Rĩu ndũgakĩnjũrie ndeto icio kũrĩa cikiumire nĩ ndĩngũkwĩra tũtakĩrĩ rĩera-inĩ. Kevin anjĩra nĩ ũhoro mũnene. Kĩambĩrĩria 12 kamũhari ka 2 nĩ ngũkũhe njiarwa nyingĩ na nĩ igatuĩka rũrĩrĩ rũnene. Nĩ ngũkũrathima na ndũme rĩĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta nĩgetha ũgĩtuĩke kĩrathimo. Nĩ ndĩrathimaga arĩa makũrathima, nĩ ndĩrathimaga arĩa marakũrathima na arĩa makũrumaga ngamaruma. Andũ a ndũrĩrĩ ciothe nĩ makarathimwo nĩ ũndũ waku. Amen. Nĩ ndĩrathimaga arĩa marĩkũrathimaga na ngaruma, na ngaruma arĩa marĩkũrumaga. Rutai mũndũ icio ciothe irekire maũndũ macio ma kairĩtu harĩa forest. Acio nĩ andũ arathime, acio nĩ andũ arume mũno. Acio nĩ arume. Wetha marumirwo ndũrĩrĩ inya. No, generation inya. Nĩ ũndũ wa rũciaro rwa gatatũ na rwa kana. Acio nĩ arume. Na ĩkohe mwĩkũyũ wothe ũrarĩ hau tũgakwĩra wĩna kaĩ wĩna kĩrumi we angĩkorwo wĩ mũgĩkũyũ ũrarĩ hau hagũtuĩka nĩ mũgũkorwo mũgĩka kairĩtu kau maũndũ marĩa karekanirio. Kĩrumi kĩrĩa wĩgwatĩire nĩ kĩũru mũno. Gwĩ kĩrumi njamba ya wĩra gĩtagwo kĩrumi kĩa njĩra-inĩ. Kĩrumi kĩa njĩra-inĩ ti ithako. Nĩ ndĩra andũ o tũgĩthiangaga na mbere nĩ ndĩmera gũkũ tũrĩ ũkainũkia kĩrumi. Kĩrumi kĩa njĩra-inĩ Friday nĩ tũkahutĩria o hanini. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo no ageithio mũno nĩ Willis Raburu. Willis Raburu rĩ ekahĩ kanini ithe nĩ atũtongoragia kũrĩa Nyĩrĩ. Asante. Ageni aitũ rũcinĩ rũrũ twĩna Zachary Chege nĩ mũtaarani harĩ wonjoria wa ithaka real estate na manyũmba na ningĩ consultant. Zachary, karibu sana ũgeithia arori ake mũno. Thank you, thank you. Ndakena mũno Nderitu na Mike gũkorwo na inyuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũgĩthomithie andũ. Na njuge atĩ sorry, ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega biũ. Ona ciugo icio twambia nacio Ngai nĩwe werire Ibrahimu nĩ akamũrathima na ithuĩ tũrĩ rũciaro rwa Ibrahimu na ũndũ wa Jesu Kristo. Ũguo na ithuĩ tũrĩ andũ arathime na nĩ wega kũmenya atĩ kĩrathimo kĩu gĩ thĩinĩ witũ. Ona tũkĩaria ũhoro wa ng'ũndũ tũregwatĩra maũndũ marĩa Ngai atwĩrĩire kwĩra ithe ũcio wa kĩroho wetagwo Ibrahimu. Njuge ndĩ mũkenu gũkorwo ndĩ kũndũ gũkũ twarĩrie ũhoro wa ng'ũndũ, twarĩrie ũhoro tũngĩteithia andũ aitũ na maũndũ marĩa andũ mageragĩra, tũcokie ciũria tuonie andũ maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩka, maũndũ marĩa mabatiĩ kũrora nĩgetha megwatĩre ng'ũndũ, na nĩ maũndũ marĩkũ mabatiĩ kweherera, na nĩkũ mabatiĩ kũgũra ng'ũndũ, na matanagũra ng'ũndũ kũndũ kũu rĩ mabatiĩ gũteithio nũ. Andũ nĩ mathiĩ makagũra ng'ũndũ kũndũ kũingĩ na makaga mũndũ wa kũmanyita guoko mũico makĩerira. Ndakena mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩtwarana hamwe. Nĩ kũrĩ kũndũ ũhunjagia? Nĩ hunjagia. Nĩ ũrĩ kanitha? Ndirĩ kanitha no nĩ hunjagia. Nĩ ũrĩ kũndũ Shirika kanitha mũno wa Apostle Kibe. Nĩwaigua kaũndũ thĩinĩ wake. Akatetaku one. Tũratũngana. Okay, ndona no gĩtungata kanitha wa Kingdom Seeker Fellowship. Kũrĩa Thika twĩ rungu wa mũtungatĩri wĩtagwo Pastor Boro. Kingdom Seeker Fellowship. Kingdom Seekers ti ĩrĩa ĩrĩa Apostle Kimani kũrĩa Naikuru. No rutwe branch ya kũrĩa Thika. Rungu wa mũtungatĩri wakwa mwĩre no ndũraga. Thank you, thank you. Rĩu ndiũĩ kana anga nĩagĩrĩ na ng'ondu nyingĩ cia kũramata. Anga ndariganĩrire njenga. Ũmwĩre hena ĩmwe yũrĩte. No ti atĩ waganu. Ũmwĩre ethe ng'ondu yake. Ningĩ twĩna Eliud Mbũrũ na wakiri na wakĩnjĩra ka conference. Karibu sana. Thengiũ mũno nĩ kũhe mahinda maya nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ ma mĩgũnda. Niĩ ndĩ wakiri, nĩ ngoragwo na obici yakwa haha Nairobi, na nĩ njĩkaga wĩra ũyũ wa gũteithia andũ kũgũra mĩgũnda. No nĩ marĩhaga? Nĩ marĩhaga. Twahota kuga gũteithia mauge ũguo. Mũndũ oke ecirĩtie rĩu rĩ. Ũrĩa twĩragwo kĩrathi rĩ, harĩa wathiĩ law school, twĩragwo ĩno ĩtagwo service. Ũkaga ũgateithia andũ. Na Na service andũ nĩ ndahingũra andũ bairo na 100,000 rĩ. Magakũhe, magagũcokeria ngatho, magakũhe kĩndũ tondũ nĩ wamateithia. Na nĩ kĩwatho? Ĩ, kĩwatho. By the legal fees nĩ ikoragwo Ĩ, cikoragwo thĩinĩ wa statute? Cikoragwo na statute yake ĩtagwo Advocates Remuneration Order, harĩa twĩragwo akorwo mũndũ nĩ aragũra mũgũnda wa mbeca ici nginya amount ĩno, nĩ agĩrĩirwo kũrĩha wakiri mbeca cigana ũũ, na ũrĩa wagũra mũgũnda wa mbeca nyingĩ nĩ wagĩrĩirwo kũrĩha mbeca nyingĩ. O kũrĩ wakiri? Kũrĩ wakiri. Koguo nĩ kĩwatho? Nĩ kĩwatho, ti atĩ ningĩ tũrenda gũtunya andũ mbeca. Ĩ, kũrĩa twĩragwo atĩ nĩguo ũhingũre wabici bairo njenga atĩ nĩ 1,000,000. Nĩwona mawakiri maugaga ũguo gũkũ, tũmonaga makiuga. Aca. Hau ti regulated. Hau hatikoragwo ũguo. Kũringanaga nĩ No nĩ niĩ ndoka mũhaka gwetha services ciaku. Woka wanjĩra nĩ ũkwenda ngũteithie gũkũhe services. Okay. Nĩguo tuone ũrĩa tũgũthiĩ. Koguo ti gĩthukio ũrĩa twĩciragia atĩ ndoka kwĩ wakiri he mũgũnda ndĩrenda kũgũra wa ĩka 5, nĩ tuge wĩ kũrĩa ta Ngigiri ũguo, that within that area, kana Red Hill kana mĩena ĩyo ĩngĩ, atĩ rĩu nĩ gĩthukio gũka ũnjĩra, we mũrata wakwa, reke ngũrĩhie 100,000. Aca, nĩ kũrĩ watho. Woka kũrĩ niĩ rĩ, ngũkũria ũrenda gũteithia atĩa, na okorwo nĩ ũragũra mũgũnda, tuge ũguo waiga ĩka 5, ngũrie mũgũnda ũyũ ũragũra mbeca cigana, na kũringana na mbeca iria ũratũmĩra kũgũra mũgũnda ũyũ, nĩ tũkũrora watho-inĩ njagĩrĩirwo kũrĩhia mbeca cigana. No ti ngũra rĩo nguge njuge atĩ we wagĩrĩirwo kũndĩha 1,000 kana 100. No mũhaka ndore watho-inĩ ũrĩa ũrauga, ũrĩa ũraiga nĩguo ngwĩtie mbeca icio. Okay, sawa. No ũrĩtwĩra nginya watho ũrauga atĩa, ũgwatũra mĩgũnda. Mĩgũnda yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩatũrwo ĩigana atĩa. Na on succession, mũndũ ũrendia mũgũnda wa mũgũnda wa mũciĩ, naguo watho ũrauga atĩa? Mũgũnda witũ ndatũrĩrwo nĩ baba rĩ, ingĩhota atĩa kũwendia? Ona mbĩrĩra, mũgũnda wĩna mbĩrĩra nĩ ũgũragwo, na nĩkĩo hena nyamũ ĩretwo rĩrĩ njenga, ĩretwo ardhi sasa. Gĩka kwĩna kĩndũ ta kĩu. Gĩgatuĩka nĩ ta andũ nĩ mabengi njenga makĩnegena atĩ wĩra ũcio wanyu wa conference wĩna thĩna mũnene mũno gũcia 100 billion nĩ ũndũ wa kwĩgucia. Still njenga tũrerwo atĩ kwĩna mĩkora ĩkoragwo kũrĩa registry nĩ yaregire transition ya digitization. Na nĩ maũndũ maingĩ tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ, na kana no ũke ũgĩe na kĩmenyithia kĩa wanĩrĩra atĩ ndĩna mũgũnda ũmũthĩ andũ nĩmegũtwĩtĩkĩria njenga, na kwĩna lady titles, na rĩngĩ hatirĩ nĩ mother title, nĩ gũtwĩra mother title nĩ ndũĩ, lady titles nĩ ndũĩ, 35 by 50. Ta rĩu 35 by 50 rĩ, no yume title. Nĩguo twĩre andũ aitũ hihi tondũ kwĩna andũ mena certificate nĩ ndũ. Na wĩri, njega kũrendiwa atĩ wĩri. Kwĩna kũndũ andũ marendia kũrĩa thitima ĩgereire gũkũ igũrũ. Nĩ harĩa thitima ĩgereire nĩ kũrĩ Thirikari. Haya, kwĩna kũndũ gwekĩtwo, land kĩrĩa compulsory acquisition. Andũ njenga ningĩ nĩ marĩhirwo, no nayo ũkenderio na ndũramenya, ũgoka ũkamorera. My goodness. Na, ta reke twambe tukuonie, ga clip ke haha ĩ. Na Zack nĩ ũgũtwĩra Wĩ mĩgũnda-inĩ mũno na nĩ ũrutaga wĩra ũyũ wa gũkorwo ũgĩtara andũ. Mũndũ ũkwenda kũgũra mũgũnda agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? No imenyithia iria ciĩkuo gwa kahinda gaka, ta tũthakĩre ga clip kau. Hihi nĩ ũkwenda mũgũnda? Nĩ wendĩroria nĩ ũkwenda mũgũnda ũcio? Ndarenda mũgũnda. Ĩ hihi nĩ ũkwenda mũgũnda? Ndirenda. Nĩ 50 by 100. Ndirenda ko taraigua. Na ĩ hakuhĩ na bypass. Mĩgũnda ĩno itũ no tũcererere mburoti icio nĩ maguta maguta na ci hakuhĩ na maborithi na cukuru. Twĩ handũ hothe Kenya yarũma. Mĩgũnda itũ nĩ mĩtinangie na thogora nĩ mũbacĩrĩre. Hũra thimũ kwĩ 0 2 4 3 0 warie na Ciro Mdogo o akĩaragia. Hihi nĩ ũraigua gwĩthũa njegeke? Thaa ici twĩna Njegeke Ndix. We haka harĩa njegeke-inĩ nĩ ĩrakũrigĩrĩria kũnunga magũrũ. Mũirĩtu ũcio etagwo Eunice Wanjirũ Njoki, oĩkaine ta Mamito. Asante sana Mamito nĩ gũtwĩtĩkĩria tũhũthĩre clip ĩyo yaku. No nĩmo maũndũ marĩa nĩmo maũndũ marĩa marahanĩka, Zachary, atĩ o handũ wathiĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkuo kĩingĩ. Already wahingũrĩra o TV, wahingũrĩra ta imenyithia cia twĩna ready title. Ready title nĩ kuga, ready title nĩ kuga atĩa? Ĩ supermarket, nĩ ũgĩtonya nginya supermarket marakora kambuni ta 10. O mũndũ na karatathi gake. Na nginya hĩndĩ ĩno kwarĩ gwa COVID, wathiĩ gũthambia ngari ĩgaceketa na rĩngĩ wĩna mathĩna maku ũkagũra broti. Tirĩrĩ, ciana citũ nĩ igakora mĩgũnda angĩkorwo mĩgũnda ĩrendio nginya 60 by 30. Ta tuhe mũtaratara rĩrĩa mũndũ ũroka kũhoya kĩrĩra kuma kũrĩ we kĩa mũgũ akĩenda kwĩgũrĩra ng'ũndũ handũ. Wa mbere, mũgũnda ti kĩndũ tũbatiĩ kũgũra ũguo. Mũgũnda ti ta thwiti kana ta keki. Na njuge atĩ mũgũnda nĩ ũkoragwo na process yaguo ya mũndũ abatiĩ kũgũra. No rĩu Kenyans nĩ tũrĩ thĩna ũcio, tuona advert kana tuona mũndũ ũraria na nĩ mũndũ ũĩkaine mũno, nĩ twendaga kuona mũndũ ũcio no ũkorwo ena ũma thĩinĩ wake. Tondũ namba ĩyo yaheanwo thaa ici, thaa ici